Yes, ndamugeithia. Yes, karibuni sana. Ni mujitire. Na ini kio ndagioka kazi kwenu. Karibu sana Apostle wa Muhehu. Thank you. Tukoretwo tugigwetha ni undu wa ngumo yaku uria koretwo kinyaga guku nenda-ini cio kinyaniria na no twende kwaraniria nawe utwire maundu meri matatu megie unduire witu wa Gikuyu. Karibu sana. Asante sana. Ndramona nyuthera muhana muri andu bakengu muno. Murona kamwe na in a good mood. Nie njitagwo Apostle wa Muhehu na nie thomithagia andu ndi muruti wa magongona na ndi muheani wa kirira na ni ngoretwo hunjitie matuko maingi muno. That is why muranjita Apostle ti nickname ni ritwa ri thogora. Ni thomithagia andu horo wa maundu ma Ugikuyu na thomithagia na ndi muruti wa magongona na no ngiende mukinjuria uria mukwenda kumenya mundu wina kiuria uria ukenda kumenya na ukinjurie nigetha ndikimutaririe. Tukwambiriria na kiuria giki Apostle wa Muhehu. Yes. Atiri na mundu ri citwaranaga atia kana ni wega kurutira mugunda waku igongona? Wa mbere tiri ni uri bara na ni ngenaga tondu ni nyendaga gwika undu na maandiko. Ungithoma thiini wa ibuku ria Jeremiah, in book of Jeremiah, na no tuthoma Gikuyu, tutithoma Biblia ya thimo, tuthomage Biblia original, tuthoma Biblia diluted. Ungithoma Biblia neno ndirathoma horo wayo kono anyita wega na kamera yaku. Ndirathoma Jeremiah 22 mweri wa 29 yugaga atiriri we thino thi yagwetwo maita matatu ni tiri uraririo. Akoro atiriri taigua uhoro wa Jehova ekuga u themenga mundu uyu ature atari mwana na ature mundu utakagia na munyaka matuko make mothe nigukorwo gutire mundu wa rucioro rwake ukona munyaka wa guikarira giti kia unene kia Daudi. Ungithoma Biblia tho ukikiambiriria imwe muhari wa 4 ndera ucokia kiuria kiu ndorio na my friend na kona njira etagwo atia riga atiriri kiambiriria muhari wa 9 riga atiriri nake Jehova akiuria Kaini atiri muru wa nyoko Habili eha nake Kaini akimucokeria akiuga atiri nie ndioi kai akire ni mumenyereri wa muru wa maitu 10 nake akimuria atiri ni atia wikite mugambo wa thakame ya muru wa nyokwa ni urangaira umete thi na riu ni wagwatwo ni kirumi kiumanite na tiri. Mtiri ukoragwo wi murume na tiri ni uri bara na nikio onaga atiriri kwanyu ri inyuo muciaritwo kwanyu mugunda ucio wanyu ri mumete ki mutuikite ki. Urakora mucie wina ciana 5 6 7 no ni ma graduate no gutiri mundu ngiteithio ngi. Urakora mucie muri maga ng'ombe yo ndinginina ng'ombe icio cianyu itingiciarana ndingiciara ciana 3 giciaraga kere kuaga ina ihu kana ejire na igakwithia nginya gacau. Mburi mureithagia mwakinya mburi ta 30 igoka ikaiywo kana okanya mwegaciria na ndiraria ciari angi. Kwanyu muroka murarithia nguku ori mwarithia nguku ciakinya nguku 100 ona goka kihuruto na gikioraga kwanyu na kwaria angi gitiuragite ukajia kwihia tote ndi tora vaccinate nguku ciaku. Tirire maundu maria tiri urutagirwo magongona nigetha ugakuoya tondu tiri ni ta mutumia. Tiri ni mutumia tondu tiri ni guciara ciaraga na mutumia ni guciara aciaraga. Ogwo tiri uyu tuoya ri tuwikaga atia riria wagura mugunda ucio na munyite undu ungi ugithoma kiambiriria I think 48 gutire tiri wa toho. Tiri gutire tiri wa toho either ni wa kuheo either ni wa gutunyana either ni wa kugura either ni ria witagwo witemera wa kwigwatira. Gutire tiri wa toho na nikio wonaga muturaga na bara. Mundu angigura tiri ekaga atia? Wa mbere ungihe kenyambi wa kuheo ungiheo tiri ni thoguo kana muciari waku mundu aheaga muciari thenge. Wa muhe thenge agakurathimira tiri ucio waku na tatha nigetha akurathimira ruciaro rwa kuhe rwa tiri. Ona ungithie kundu kuingi kundu kuria andu ingi mendagia migunda ni wiragwo mugunda utogora na 20,000 no ni ugutuhe thenge kana ni ugutuhe mwate wa guthie guciara na ni tukurathimire mugunda ucio waku. Na moigwo naguo meteke ni mendia mugunda wao customary. From there
naguo tĩri wa kũgũra rĩ wĩkaga atĩa? Ũngĩũka ũgũre haha ndũĩ magongona marĩa manarutĩrwo haha, no korwo he mũndũ tũrathondekaga mĩthaiga kana ũrogi wa gũthi kũroga andũ arĩa angĩ. No korwo handũ haha rĩ he mũtumia wanyitĩirwo kĩa hinya, handũ haha hagĩtigĩrwo roho wa raping. Nĩkĩo ũrona ũragũrire handũ mwaka mĩkora ĩraingĩra nyũmba ĩkarĩpa nginya cũcũ mũkũrũ wĩ kũu, nĩ tondũ he kĩgongona kĩa raping kĩaragia. Ũkona handũ haha mwagũra rĩ nĩ harĩ roho, he mũtumia he andũ matharagĩria hau makamĩta green rose. Ũgakora rĩrĩ ũguo mwatharagĩria hau rĩ kana ũguo hau hatharagĩrio rĩ, inyuĩ muoka mwagũra mwaka rĩ to mũtina thahũra huho iria irarĩ kũu rĩ, ũkona kũingĩra kĩgongona gĩa ũtharia. Nĩkĩo ũraigua mũruthuri nĩ arakoma na maidi, nĩ arakoma na sister ya mũka, nenda gũkoma na mother in law, ũkaigua nake mũtumia nginya mũruti wa wĩra ndĩkwa gũceha rũgiri no aramwandimaya, mũndũ wa gũthambia ngari arandimaya nginya soja tondũ he kĩgongona kĩaragia. Ũkona andũ haha rĩ mũgũnda ũyũ nĩ warĩ mũgambo ndũkanendio, no mũkwenderia ndangĩkwĩra tondũ nĩ arenda mbeca. Rĩu mũgatũra na mbara nĩ tondũ ngomi ici ikomete nĩ inegenaga na ti ngenu tondũ nĩ ciaregete mũgũnda ũyũ wendio. No nginya mũrute igongona nĩgetha tondũ inyuĩ muoka mwaigĩrĩra ngomi-inĩ ciene. Nĩkĩo muonaga, nĩkĩo ũiguaga ũtukũ indo ithiaga mabati igũrũ andũ magũceragĩra iroto njũru ũrotaga ndũratherema, kumwagũra hau ndũtheremaga nĩ tondũ nĩ wanyitirwo ndira nĩ ngomi icio ciakorire kũu cia mũgũnda ũcio na ti cianyu. Kuma hau mũgũnda ũcio rĩ ũgakorwo mũgũnda ũcio nĩ ũthikanĩtwo. Mũgũnda ũcio tondũ nĩ ũrĩ kaburi rĩ, ngomi icio ikomete rĩ nicio wokire ngomi-inĩ ciene. Nĩkĩo tũraka nyũmba yakinya handũ kwa nyũmba ĩyo ndĩrenda gũikara ndĩrenda gũthama, ũrenda kwendia mũciĩ ũtarĩ mũrĩku, ũrakire kamũciĩ kau nĩ ũrakendia kwa indo ciokaga gũkũhũra. Kamũciĩ kau ũrakire rĩ nyũmba ũrakire ĩracoka yoka yatũka nĩ ya ngoroba 2 kana 3 nĩ yoka yatũkĩte. Nĩkĩo tũrutaga igongona rĩa tĩri nĩgetha tĩri ũcio tũkawĩgwatĩra ũgatuĩka witũ na ũgatwĩtĩkĩra. No ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ tĩri wanyu ũtũraga na mbara, ũmũhũraga ũmũgiaga tondũ mwĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ kĩanyu. Sawa? Sauti kidogo my sister. Wewe ndinaigua rĩtwa rĩaku wega. Okay. Ũngĩhika wĩna mwana nĩguo woria kĩa mbere. Ũngĩhikio nĩ mũndũ wĩna mwana we wĩna kana rĩ wagĩrĩirwo kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩkũ? Ingĩkũhikia wĩna mwana maũndũ nĩ merĩ. Akorwo ũroimire kwa mũthuri kũndũ ũrahikĩte ũroima na mũthuri ũcio akorwo nĩ akũracĩirie tomba aciari mambaga kũraga ũthoni ũrĩa tondũ aciari nĩo athoni. Aciari nĩo makoragwo marĩ athoni. Niĩ kũrĩa ngũranĩte ndirĩ mũthoni, niĩ ndĩ mwana kũrĩa ngũranĩte tondũ ngũrĩte mwana wa kũu na nĩkĩo njĩtaga my mother in law ngamwĩta mother. Ũguo angĩkorwo mũndũ ũrĩa ndakũgũrĩte nĩ ndũgũ mwarĩ kana ũikĩrĩte gwake mĩaka 5 ndakũgũrĩte, ona kana ũikĩrĩte mĩaka 100, mũtumia ti gũikarania, mũtumia ti gũciarithia, mũtumia nĩ kũgũra. Ũguo koko ndagũrĩte inyuĩ no ndũgũ cianyu mwarĩ, ona tuge no kaumara ya fulani mwahũraga. Kuma hau akorwo ndwahikĩte na wĩna mwana na ũciarire kwanyu no nginya tũhate mĩruru nĩgetha rĩu njoke ngĩũke ngĩenjie mĩtaratara ya kũgũrana nĩgetha ũtuĩke mũtumia wakwa. Ũcoke mwana ũyũ ndĩmũciare na mbũri atuĩke wakwa. Tondũ Mũgĩkũyũ aciaraga na njĩra igĩrĩ, either biological tũciaraga kana njiare mwana ũcio na mbũri. Na ndĩciara mwana ũcio na mbũri, even in a spiritual world mwana ũcio atuĩkaga wakwa na wa mũhĩrĩga witũ automatically. Twanyitana? Haya, gĩakĩrĩ woria mũndũ ũyũ ũkũhikĩtie rĩ ndareretwo nĩ ithe. Angĩkorwo ndareretwo nĩ ithe wa mbere menye mwana ũcio akĩrĩ wa single mother. Twanyitanĩra? Angĩkorwo nĩ wa single mother rĩ mwana ũyũ mwaciara rĩ mamu wao rĩ wa mbere rĩ mũtingĩgĩtua irigithathi kwanyu. Mwana ũyũ mwaciara mũgũtua kwao. Na tondũ mwanake ũyũ nĩ akĩrĩ na nyina rĩ na ena anko rĩ mũtigũgĩtua kũu. Hatirĩ hau hatikoo na mbara tondũ ũrĩa ndaretwo nĩ mũciari ndaretwo nĩ ithe. Hatirĩ andũ tũratara ithe. Tũtaraga atĩrĩ nĩ ndaragĩria thuri wega mũno. Kũhikania na gũciara ciana 10 kũguti gũtũmaga wĩtwo mũthuri.
twina thuri angi akoro muno na matire mahikania no metagwo athuri tondu moimire NGO makima NGO yake makithie NGO wana kana makiuma riu metagwo athuri no athuri acio ri matire magura aka ao mutumia ucio maikaraga nake ri ni ndogo mari na guteterithia ngwire o mutumia uria uhiketio ni nie ingiaga kumugura ona tuciarite airetu nake kana ngore ndimugurite na ndimuracirie acoke tutigane ahikio ni uria maciare airetu na kihiko kia mbere uthoni wa mbere nduoragitwo muire ciana iria maciana mundu uria cika neni ikaraciria tondu ndagurite nyina nikio turoiga na tondu muiretu akona runa rwa nyina na muiretu tondu ndakigurite nyina ri uguo no nginya akorwo ndikiri wake ndikire wa mwena ucio muiretu mwana ciana ni ngukiracirio ni ngurero indo ni ukaraga tarigi hihi kwanyu hari andu mamu wanyu kana sister ya mamu wanyu manahika kihiko kiu gigathie uguo magatigana na muthuri wake ni hihi kuringana na ugikuyu ri hari ndera cibuataga mundu muiretu tarigi mamu wanyu ni matiganire na baba wanyu sister yake susu wanyu tarigi ni matiganite kuringana na ugikuyu hari magongona bati gukorwo ngiruta nigetha hihi undu uyu ndukananjokerere ni riria ngenda kwambiriria mucii thengio Wanjiru mugikuyu aturoiyo na magongona na mugikuyu ni mari ndogo na Ngai na kiria kinyitanagia Ngai na mugikuyu na magongona na riria twaragire magongona no le maundu maitu mathukire na nokio twanjiriria maundu ta mwitu turaria riu hindi ya guo itu gutiari na hekio njugaga kaingina ni ngucokera gutire mecii na thina ta ya honoki na taruka kiuria kiurorio gituiria muno kwanyu muri akanitha muno aria amutaratara wa kanitha mutigera kuma kanitha muka kwirwo atiriri cucu ni etitie kiondo cucu ni etitie gitaruru cucu ni etitie mukwa mutikwenda gutwara tondu wakora mutungatiri arenda bei cia mukandarie riu arakwira tigera maundu mau ni mahituke ni ihinda maundu mau ni mathiru riu gutiage no maundu ta macio ungithio twerie kiria kiratuma kwanyu kugia na ritwa ritagwo Wanjiru ritahikaga ri kana ciana cia mundu ri tuagwo Kariuki itihikaga na itihikanagia ri ungitweria no nginya hakorwo he kaundu kari kana hau matekite he thire mari agio na ni njua ngauga ungikona mucii mundu akihurwo ni ng'ombe menya ng'ombe yo ya kuhura ni ng'ombe yo yari ya ni gwetietitio mukarega kumitwara nikio arakuhura nigetha ethie nitwanyitanira no gatuirio menya micii Honoki na thina na Honoki mena thina ni nguona na ndikuigua inya comment ure comment taru ungerio ogwario haro wa Honoki ugu ndagweta haro wa Honoki andu ria marumanaga ti arefi tatigara murefi arahutirio ne Honoki handu hoke atwirie kirau oya namba yakwa ya thimu iria heanaga kaingi ngauga ni 0718 68 76 76 na ngauga thie YouTube na TikTok na Facebook wigirwa mwehu na ni ukunyona mundu ucio andu hoke amathe kirira ta haha tutaithania ri arero mathie makahoe for example dronia mundu ngiorokire anjira atiriri we kanitha-ini miaka 14 na thomete kanitha 6 na o kanitha athiiri ahoyagirwo na korwo mathina make ni mathira na roho wa thina ugakumithio athiete kanitha ciothe wakiragwo nyumba yo ri ruo kuma kou wikaraga singo ruo guthie double woma double uthie selfu woma selfu guthie gwaku o mwaka na mwaka uyu nduguthira ndugomana gicunji akihurithia na korwo makiria kuruta atirite mieri 3 ri singo iria kahingwa na landlord ona ndanathie double singo ikahingwa na landlord mathina mamu atakite kumwataki niki ni toni twaregire unduire witu na ndimwire o njugaga kaingira ni njugana ni tuguthoma maandiko ungikaigwa mundu arakwira tigana undu wa unduire ri tanyita icigo ici wega nigetha muthimo kamere ungigwa mundu arakwira tigana maundu mau ni maunduire mau ni maundu maunduire tigana mo mundu ucio ni tho ya muturire waku nginya gukua na ni tho ya nginya kiria wina kio for one nduire ni Ngai niro ritwa ria Ngai lil riria augire na kanua gake ndego wetagwo Wanjiru Ngai angioka augiuga nie njitagwo nduire reke tuyo thiini wa maandiko
netha matikone tare kuhura ka kanitha nie ndihuraga maundu maya ndira tuthome thama ithatu na ndimithoma kaingi muno ino thama niyo mwitaga Kutoka na Githweli na muthugu mukamita Exodus muhari wa 13 nicio tuthoma na 14 ha ni Ngai marathaniria na Musa Ngai era Musa atiriri nake Musa akioria Ngai atiri riria ngakinya kuri ciana cia Isiraeli ndicire u Ngai wa maithe manyu newe undeketie kuri inyui nacio injuria atiri agitagwo atia ngagiciara agitagwo atia hihi iyo ni thama ithatu 13 reke tuigue ciugo cia kuma kanua ka Ngai we mwene nake Ngai akira Musa atiri nie ndoire koro no hote kuongerera wone kiugo giki ha ndoire kwa yari tuna capital letter ati nie ndoire ota uria ndoire agicoka akiuga atiri ira ciana cia Isiraeli o ati uria wetagwo nie ndoire niwe undeketie kuri inyui ogwo ndoire ni Ngai riria mundu akwira tigana maundu muno ma ndoire ri akwira tigana na Ngai nituringio kangwire atiriri baba nyetagwo irungu tigana thoguo tigana irungu ni mwituke ni ihinda tigana irungu na no expect yako hera kirathimo na gakwe igai mamu nyetagwo Njeri tigana Njeri ni mwituke ni mahinda riria mundu akwira tigana maundu ma unduire akwira akwereria Ngai no rore mathina maria matunyitite na nikio turathoma macaka ya 5 ati Jehova kwajiririe mwe Jehova torone maundu ma matukorete rorone umeneku witu torona tari kumena tumenetwo tukona maundu ma matukorete na maundu ma maratukora ri maratokora niki maratokora ni tondu ni twaregire Ngai tukiuma njira-ini ya Ngai nikio micii itu yaiyura mbaro nikio rakora sisters matiraraniria ati in fact kana kayua sister gagwitaga gitata kirogi tondu ni konirio ni nyina we nduri mwega na we okionia ciana ciaku tata we ti mwega ni mbe wiri kumuhanda thiini wa ciana icio igakua ni ukuru oimeranite itire hindi ikendana tondu ni muhandire mbegu njiru thiini wao na tondu muria rugunyu muria koguo ri mainite mbe cia kanitha ciandikitwo maritwa maikundi cianyu na makanitha cianyu hao mwina nguo ndaihu ni muhura drama ni muhoya muhingaga kuria na kunyua ni mukeshaga no riri kari Ngai uriku cio rathie kumatha utambirie kumathira gwaku mucii na aciari itu njuge ni matuhiteirie muno to ni matuimire kigongona ni maimire ciana magongona na nikio njugaga ni kuri igongona ri irigithathi warathimire irigithathi urathima ciana ici ingi ciaku ciothe ni kuri igongona ria ciana ngithoma Ayubu inya kwanjiria mwari Ayubu imwe kwanjiria mwari wa inya ni aragia horo wa ciana kurathimo uria muciari arutagira ciana ciake magongona agacirathima na nikioneria muciari atiriri we muciari nire uri wathinjira ciana ciaku cirutira igongona ria gucinyitithania ikore cio gucironia ati mami ni atunyitithanagia baba ni atunyitithanagia ni twaragirio ciana ikore ciari ni tacio ni irianagira ni tiara wana ni hathia kamena ari angi ona atonga kana kamwari nyina kaga guthoma nena mbia kabarare kirabu akigurira maraya njohi kana arume njohi no ndangiteithia ciana cia muru wa nyina tondu gutire gituge mwahandire tondu we ni worire kanitha-ini ukirega igongona riria guita thakame ria kunyitithania ciana ukio thakame ya Jesu ni yaitikire na ti uru na to ni yaitikire ri ciana ciaku ciamenana niki sawa heana andu a mau gwatuikite riria Kenya yagiaga wiyathi ni mari makirenga kigongona na riu nituronire mundu witwa president agiaka kanitha akiuga ni agwaka kanitha kuria State House hihi kigongona kia mau ni kiratwarana na uhoro wa kanitha kana ni atia guthiaga uhoro wa undu icio ni raini igire ithiete kugona na guku kunu takuate mai no mathi north kuo mai no mabate. That is kigongona kukira kwa State House, that is political. Na mugikuyu ndoi siasa na ndekaga siasa ndoi ndari maundu mau arongoragia Ngai kigongona giakagwo kuria kwimitiria irutagirwo magongona ta mikuyu na migumo kiria iria giakwo thingira-ini wa iregire thingira ucio ni wa bururi kuni gwa kuiga taito ya bururi nituranyitanira kigongona kia Ngai giakagwo ni athuna gikarongorio na ni kire nongorio ciakio na ni kuri kiria giakagwo totariu ri ongera kukura kwa kigongona kiu ri kune national State House ni ya bururi mugima ya makabira mothe aka 42 aka 46 na makabira mothe matirongoragia Ngai umwe ona mathai na iko magongona mao matihanaine ona magongona ma Mũjaruo matihanaine no na atu mona mena o mweri atura gituna makihoya ng'ombe tuno hindi Kenya na mahoyaga ng'ombe riu ri kiria kihoto kiria kihone atiriri iyo no political ni political gain
kugagirwo ni tauni ingi mwa advice atira ngeja ndi mwa advice although ndiendete siasa njira yora wa magongona ingimura ake madhehebu mothe ake muthigiti akire Buddhist akire andu othe o madhehebu andu othe no ria marongoragia ri makirwo no riu kira kwa hauri ni gia guthondeka mbara no gitume nginya andu aya angi mokirire maitikie mau mangi mokirire Kristiano uguo hau atira handu irokira no horo wa gongona wa mau nio megwe na ni ndu athuri marecokaniria and I know that na ne mekwebanga na ne marebanga uno de marererie ne maraka kigongona ne gugwakwa kigongona kiria hoyagirwo Ngai athuri no maranyitana matura na matura ngongo na ngongo ne megucokanira na no megwakira Ngai kigongona. Yes, njitagwo Kabwe wa Mwangi na kiria giakwa ni riri wa channel liko kwa Muna Njomo. Yes, ruracio rwagire gukorwo rugitabanio na njira iri kuringana na Mugikuyu na niki gitagirire kwaga thiini wa ruracio. Okay, topic ya ruracio ni topic nene muno tondu wa mbere muhiriga kana ngongo ni irio ngurani wacio tondu ukuthii ukaigua ngimetagia mburi 99 muiyuru angimagetia 160 angi wakora makire no kora wao fulani andu hametie matariro mburi no ria cio yatarirwo maruga matare na mburi ya riu na mugo matare na riu ukaigua marakwira mburi imwe ni 20 na no hinya wikorwo kinyetie kwonete mburi ya 20 ukamenya kuu ni kurithia andu kiagararu. Mitaratara ya ruracio ni iriho na ni kindu gio ni topic ikoragwo ri ndaihu ndori woria ciuria igiri kiria ingeba gucokeria ati this kiunda gucokeria ati andu mero maguranaga nikio tugaga muiretu aguragwo na runo rwa nyina na muiretu ndaguragwo uria munini mbere ya ria kuru kana uria mukuru tuthiaga uguo na ungituika ni ukugurwo we munini tondu riginoko ni ukirathimitwo uyu mukuru ndaki no hoti ni kuri uria guthiaga na kiria kirutagwo uria ithe arutagira muiritu uyu mukuru nagetha akamuhirutira mburi ya muhinguro akahingurira ngi nagetha ono makigurwo. Kiria gitagwo ni kwaga thiini wa ruracio is a very good question. Kiria gitagwo ni kwaga thiini wa ruracio ni njohi ya muratina. Kindu kigitagwo ni kwaga thiini wa muiritu akigurwo ni indo iria cietitio cia mugambo icio itiagirwo ni kwaga na icio itithiaga cie mbia. Kindu kigitaga thiini wa ruracio ni mwate na harika na itithiaga cie mbia ithiaga cie mwate na harika nginya mahungu nagetha ithugume ku na ime ku na kono we ha muthikira nurajira na nurajigwa na we mwate na harika wetirio mbeca menya iyo yari kiu kiari kimandi iyo kiu kiari gitoyo iyo yari pati thio tware mwate na harika na nikio rona ni turaikara muno ni waraikara wega na mutumia yaku na mukaracira mugathie wega mutare mwaracia no riria mwaracia bara ikanjia tondu then ni tugite na aciari akoroku aciari matare natha na ciana aciari mataraiguira ciana tha aciari oragani no ndimete uguo tondu ni atuikire woria wina kanyamu niwe wake uri utari kindu ti wake tondu Njoki ni ari gukira Njaina gukira Maina na Njeri mationagwo tari andu na riu ri wambere menye muciari wahanda bara ya ciana ici itikwendana icoke ciana cio itikwendana ciana cio citikendana were uri ukiri-ini ri watiga bara takahota kuhoreka na riu acoka uria wagia na roho wa Ngai ri etari angi macokanirire ri mami ni ari umwe asapotaga muno kana baba ni rimwe uria endete muno gio kumwenda muno amuyagira thiri cio uria ari angi marabanga bara ikambiriria hau ngakiuga atiriri indo icio ni gutwarwo thiini wa ugurani itego ni kwaga ni njohi ya muratina na mwate na harika tondu njohi ri ona niyo waku ndegagatagia ngai mata makoneka makurathima ciana na wirago njohi ti yaku ni ya muhiriga na tugaga ya mwana ndeitagwo kunda utihere ciana uninire ciana ici ndiro na ing'uki urathimire mwana njohi unengere muhiriga manyue ni yao njugaga mwiritu ugiciara ukirera ugithomithia na waku no haria agakinya ni kwenderio ti waku no wa muhiriga we no waturetera murigo ucio wothe no ni wa muhiriga thoguo mama ora wekira ngobu thoguo ora kona goko icice othe metera metumire fea moke mendie mwana tone wao metagwo niki to nio makuite ndira nio mena rurira nio mena kirathimo moke marathimire mwana ucio wanyu na riciaro rwake na ni makamuno kuna mundu muci wi mwana we mwiritu utare mwana mwiritu wa thati wagire mwana muiritu wothe wagaga mwana kiu ni kira ndeheana hindi ngeni topic ndaihu muno ahinguragwo kana ninagirwo uthata ni mama we brother ya ithe na igongona ria ngoima okaga na ngomia mikuite na mugongo
mama we na niwe wethaga ni igongona rirutagirwo nja ni igongona rimwe maria me maithori muno thiini wa mwiriga nake muiritu ucio akaheo mwana ti mama yo komaga nake ndauga igongona ni mama yo murutagira igongona muiritu ucio agathatuka ni undu wa ruciaro mama we agaramiaga ni tondu wa ruciaro rwa mwari wa nyina akuaga murigo ucio ni tondu wa ruciaro rwa mwari wa nyina riu ri nikio riga atiriri twarai mwote na harika mukiracia ucio ndukanatarwo mbeca njohi ndikanatarwo mbeca na kutiracagio na soda ro mucio othe uracitio soda cancer yambiriirie hindi iyo ro mucio othe waracirio maugire yo tikora soda tukwenda iria tutikora njohi tukwenda iria raka ni murithagia ng'ombe mwegekeire ng'ombe kuma hindi iyo iyagwo ĩnjiaire mutire munyaka mukoragwo naguo ni tondu ni mwagararire kiagararu kia ruracio. Thank you muno muthago Chege wa Njoki na he handu wahutia hau wa channel iriku Chege wa Njoki okay orio heturio orio mwana kioyo ni watuhutia hanini ni koraga ni kuri family ugwa iga ahonoki matiendaga uhoro wa John thiini wa magongona mao hihi ni mathina mariku ni kuri thina ungiuka kumana na kurega John eitwo thiini wa mucio wa mbere kihiko kiu kianjagia mageca hau kiu kianjagia mageca hau true njohi no mwaregire kuneana riu ninyo mutura munyuaga nikora mucie anake neana me degree no the arefi makoma kambi ona maregire wira ndathire mucie ndathire kundu ndirakora mucie na mwanake pilot uturaga ndege America na kamicokia no ni aregeire kirabu okaga guthaithwo ni andu a Kenya Airways makamukora ko magoka makamuthaitha makamugurira makamuhe iheo kamana na bai muthi mundu taroko atorokera magithiko baba guthie na majoi maria ma whisky abe akude abe anywe mahote kwaria agathaithwo agatijiguaga na tigaro nginya 50 kiro ni ugagiuka Wednesday sawa na ndangithie tondu he kigongona kia njohi kiaragia ni njohi ire mwagire gutwara na hindi yo raigua guo ri itheri ni bishop nyinari no munene kanitha-ini bara ko meciĩ kũngĩ nĩ matira magĩtheka kanitha nĩ matheka na makahũra ndarama na magathoma ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ no magĩkinya mũciĩ thĩ no mũkorete hau tondũ makĩhũra kona ũguo kambi na ngari yao nene rĩ mambaga gũtũngwo nĩ mũriũ mũrĩu na mwarĩ wawe mũrĩu ũrakora mũciĩ andũ maranyua ciana ciothe na twana twao rĩu ũrakora ciana hena nyina na ithe mũtiranyua no to nĩ mwarĩthire ciana ici kĩagara rĩ hatirĩ gĩkeno mwĩna kĩo nĩkĩo njohi nĩ must ĩrutwo either wĩ mũhonoku kadrĩ moku na waga kũruta rĩ hatirĩ na thĩna mũtikũgiana ĩgũtũra nyuagwo gwaku tondũ thirĩ ũtarĩhagwo no worogi rĩu nĩkĩo ũrakora nginya mũirĩtu waku ena ciana ithatũ andũ ĩĩ nĩ ciao ona na mahathana ti maithe ũmwe tondũ ndarĩ nĩ wao nĩ kĩguna njeci na nĩwe mũrehire maũndũ maya mothe ni ciana ciakwa itihikaga nibo waragire kĩhiko kĩao wĩ mũciari ni anake akwa matihikanagia marakĩhikania atĩa na ndĩrĩ wagũra nyina marahikania atĩa na ndũgũrire nyina mũtaratara ũrĩa kwagĩrĩire wagire ndarai mbeca gũthiĩ toro 500 twarũkĩre nacio rĩ kana ceki ũkĩandĩka mũndũ ndagũragwo ta mbũri mũtumia ndagũragwo ta mbũri tondũ aumaga mbũri mũtumia ndagũragwo ta tĩri tondũ mũtumia nĩ tĩri nĩ tũranyitanĩra na nĩkĩo mwĩko akorwo na mori ithatũ twĩ mori ya mũirĩtu mori ya irigũ na mori ya ng'ombe tondũ icio ciothe nĩ gũciara ciciaraga ũguo rĩrĩa warega kũruta njohi no nginya ĩnyuogwo must hatirĩ shortcut na mũthikĩre mũnjĩrĩri wakwa aranjĩrorera nĩ araiguĩra wa mũhĩhu arauga ngoiga njohi ĩyo nyuagwo kwanyu shortcut twarai thiĩ mũracie njohi tu angĩkorwo mamaguo ũkĩrua ndwamũtwarĩire tũtũrũme tũtano na njohi rĩ na mũratina rĩ ũgũtũra ũnyuaga na ndũkarathimĩre kĩhiko gĩaku gĩtikarũgama nĩkĩ tũheaga mama indo tũheaga irua nĩkĩ tũhoyaga irua nĩgetha tũrathimĩrwo ũru tondũ ũru nĩguo ciaraga rĩu ũngĩaga kũrathimĩrwo ũru ndũrĩ na maciaro ma ũru ũcio waku ũgũtũra ũguo ũhangaikaga tũraikagĩragia ũgate ũkaikia ũgate ũkahikia ũyũ ũgate na nĩkĩo mũno nĩ cases ici iroima mũno ũkona mũthuri nĩ akua konaga ciana ingĩ cioka atumia angĩ tanana we na twĩrĩ we na kamwe arĩa mahikĩte na hĩndĩ ĩyo nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kwara irongo warĩ mũciare ona gukeho irongo icio nĩ agĩrwo na guka nĩguaga mũgũnda ũyũ nĩ wake hako hena your sister ũngĩmũkora rĩngĩ manyitanaga na mũtumia ũcio wateirwo koguo niĩ na baba nĩ ugaga baba ona tana kwene ugaga mũgũnda ũyũ nĩ wa irongo
riu ucio nake yu sister akareherecia mwana uria thahu tondu gukandire ndu tocia tigitio iga na mutumia ndari mugure na kigi kigitia hoirwo irua riu nikio kuogothanite utaramenye koria kuhana nikio muratonga no tonga ndiranyita moko nikio muratonga tonga wa kuririmbuka mugacoka ndikiriria hanini topic iyo nyongerera ni njuge atiriri ni twaregire mathiko-ini kuragia kiuria gia atiriri mutigaire we haha ri no we na thire wake tondu nyu haha gutire mundu tari na thire wa mundu na hatire mundu we utakombithitie kindu uguo we na thire wa mundu na we na thire waku na atiriri uyu ri no we na thire wake kiu ni giatigire kurio na ni makanitha maninire rorai nikio muratura mukombaga murakoma mukarero nginya ngiretwo acura tondu mwaitire roho wa thire mwaregire kuriha thire wa guka wanyu mugica mukiongerera mukira kuriha thire wa baba wanyu na thire turehwo na uhorogi nawe ri ni wakombete thire wa mundu wakuire ukirega kuriha ukiona to ni akuwe na ngiri ciake 500 200 ri ukirona wagwira ndwagwireire mathina makwambiririe hindi iyo thire gutura urihaga ni turihaga imathire na tungateri mwanjeria kuria tene na ma MC yumwe mathiko-ini no we na thire woyo nake ri erai na thire wao nigetha tucemenie thama twarikia mathire mau mariho na nikio kuro ni mandiko no nginya turihe mathire sawa yes ringi guka ni ahurukire yes ahurukire kiuga utikana ito njohi ucio na ringi nie ni nyendaga guito njohi ni undu wa guka gitaukagirwo ni hari mitaratara ya gucokerera kunina mugambo uria watigitwo ni guka gukora nyine mutwe ena ri twatuitwo mutaratara yake njeriria hau eni nikio njitagwo nikio nguka na tuye uruto uria guka uria nigetha ugoko nigetha turute magoro twetera njohi na nikio na for example tareketu asimu ni kwanyu nikio na kwanyu kwina bare hana uguo no kauria thika ingi ugakora hataru for example wendera na we fresh ndukenyuite ugakoraga nduru ndungota kuya kamera teyo utambite kuguthaka flash kuruta roko ukoneka mundu mwega na mukagwa menya ni unyuaga ri no guo nyua no guo mundu mako mathukaga njira mundu atiriri njohi ti njoru nyua njohi na mutaratara no kanyua njohi njega njohi ya ciringi 30 irakuria kaikiritwo ki na no koma njohi kanya mundu aguthaga uguo na utie mundu nyuaga smile o mundu akunda no tondu akunda thumu no kuara kuara na mundu kundite murati na aka smile tondu anyua njohi njega uguo ni kuri mirati ni ko igongona rutagwo ria kugo kwa mugambo ria wigitwo na ni rikiri mitaratara yayo yes no ucemane na mundu muradeti ta mwiritu ugakora aradeti mundu ringi nginya ta miaka 3 na mundu ucio tari aramu ubatie ringi gukorwo wina mwanake ndugu gwa kahinda kaigana atia nigetha akurikie arafu hau haria ukiko ri hari ni urakora anake ingi ni maradeti nginya andu akuru kumatira na tene tuoe mwiritu ni ukati gukorwo ari munini mwanake ni ukati gukorwo ari mukuru hena thina wa gukorwo ringi wina mundu mukuru gukira ta mwanake thank you kira mbere wori uhoro wa kuditana ihinda inene muritu mugikuyu ri ni manditanaga na ti kuditana gwa thiko tondu kuditana gwa thiko ici ni guthi gukomania muthiage bash kokarara gwakwa ikara gwakwa thiko 3 na ndukire my brother kana my sister turi undu tureka mwiritu wa tene matikaga maundu mau na amba gutuirio mitugo tondu tene andu maguranaga itura ukamenya kamwiritu uria tabia ciake uria ihana mwanake agathia akamuria mwanake athioria muiritu excuse me muiritu alifaga mwanake kuri aciari ake akera mwanake atiriri uguo wanjira ni ndie na thina no ngwende na nduri mundu no ngwitikire no abothie uhoro ci wahe uthio he aciari aku mambe marie na aciari akwa na nikiritu tene maturagio thingu tondu athiaga uiritu wake ugathiranga wake waninagwo ni mwanake uria mahikania no urakora ona umuraditana ona muiritu urauga ati araditwo ta miaka 3 ni ndirakunditindita wa gatano he ngo akunditite wiki he ngo akunditite muthenya he ngo akunditite mieri 2 he ngo akunditite mieri 6 uguo ri okindu kihuthire andu ri muiritu wi mutumia serious ugakoraga ngiri ona na mwana ugakoraga ngiri afuracite akanoga arutete mahuta kwa gabata na no areita muiritu riu ri
ucio ti muiretu no mutumia no kirwo kihuthiku na riu nego ndoiga atiriri wagireirwo ni kumenya atiriri akorwo ni uturitie wiretu waku na ugathiranga waku ri thiokore aciari thiwe era mwanake kora aciari aku marie na aciari akwa na nikio twaiguaga kwi njohi yetagwo ya njurio yokagira hau ya muthuri kurania nigetha magetikanira magatumana magathi makagia na riu makagia thoni na muci uria kindu kiki atumaga muthuri age akahoyo thoni ri kana akahoyo ni mwarekana wahike kuu ri ni tondu muiretu ni no korenge nie urenda kuhikia na mwanaka wakwa na no ko twari ndugu na mamu wanyu riu ane twathukanira thakame riu no nginya baba ngioririo ri eithete abetikire muicio kana arege na arege gwatagia atiriri ndaugaga muhiriga augaga bari yo ya irongo ni ndingira kuga ndina thoni na guku na moya andu acio kimana kire kio nikio kiyaga nguku itura kimana kire niwe mwanake cio ni animire tutwarite ng'ombe thoko akaigirira agacaria matuhu akaigirira na akarega thoni ucio na bunjo muno no we nera menya gitumi na tondera mukari na nyui cia na mutierwo ri na nikio iguaga ni wega kumenya andu uria ona ku urahika niku na ni tondu uria ndoiga haria mbere ndoiga atiriri tondu twaregire kaundu gaka gethini wa ibuku ria ayubu 1:4 ni twaregire gwikaga goat eating gathering get together turaga kuo ginya yari kuo ginya tene ni ithe twamiteire tugituika twi busy at serious kwanyu niko gwitanwo get together ukagondo ngioneka tondu rena churi na kwagia gikuo no wonekaga no ndiwe na bata gukira mathiko mau ukaga riu ndogoka tondu uria wina mihango na haha niho tukumenyanira nigetha wahikania ri ukihikania turehera muiritu uria urahikia na nikio muiritu ndamba gukwa mwanake atambite ku introduce nigetha no korwo kairitu gakora twara kwanyu ri mwitanaga ni kanisi gaku kana nephew kana ni cousin gaku mwendera mwirurira no riu ri muroka kugarira nginya muciarire niro murauga kana ri na gakirorwo ri kana mbari ici mugikinya ri urara mutunga ri ana mwiri tukamba kurahia ode na hana joki ile wa Nyambura witu ana guku engineer mwaka umete ko engineer muthuri kana mutumia ndeka yura mai to ni muhikanirie riu kihiko ne kirugamu no ni tondu hatiari get together mutiecemanagia riu thiko icire ona nikio kundu kuingi korakuo nigetha mugagicemania tondu imecemania mingi ya family na cemania mathiko-ini tondu korotira mathiko mang'ania wanyu ni ukota kuhinga wira waku ni ukota wetha mundu akurugamirire ni ukota kuhoya rutha no ni ukorega kuhoya rutha riria andu maracemania get together ni ukorega guthii uguo ngithiaga uguo Jitao muthi wa cege kuma njung'wa itu kiuria giakwa ni kiki uhoro wa irua rihoyagwo niki na ni uhoyagwo irua na kungikinya mwanake ni athii kugimara atahoete irua kuri mundu uria ubatie kuhoywo ni maundu mariku mukoraga na thank you sorry ndarika hekirite gucokete sorry ngucokia giaku hekire kimararurira kia madam uyu kia andu kuhikia kudate andu aria akuru he different ya kudate na kuhikania riu ndonahota kuni clarify wega atiriri ni kudate kana ni kuhikania tondu ko ni kudate na ri tondu ko ni kudate na ri ndio no maraya no category ya kudate na me biashara-ini me thogora-ini riu okay wa mbere ona mandiko ni maregete kuguria mutumia rika ria nyukwa nguo we mwanake ndwagiriire kuhikia mutumia wa rika ria nyukwa wago ni kuhikia mundu age muratwarana na kavohikie mundu wina age muratwarana akona mwana kana akona twana no ndukahikie mundu ucio mukuru gugukira ona muthuri no uhikie mundu muninani ni gugukira no ti muno to ningi ndwagiriire ni kuguria rika ria mwana wa mwana rika ria muiritu waku nguo riu kicio ni ciagararu riu ri hikia mundu wa rika riaku tondu mekuo hikira mundu wa rika riaku tondu mekuo na riu ri airitu ya thiko ici ri muthina wothe airitu murauga ndaraiguire nyamu ingire kwa radio mwiritu akihojio obetwo ni tatawe obetwo ni muthuri wa tatawe na mwiritu cio ndari na hadafu na ndari na thoni no ndiramuiguira tondu gikuo kiramwita na egukua gikuo kia rumo no na mumenye uguo iritu arairia tatawe ngwicia ni muragitwo ni kindu kinenda-ini arairia tatawe atiriri tata kwa jere ahoro thimu ri ni aranjigwa ta mwire ndari hakiri agia na hadafu ara mune koiga muthuri wega ri ni tukumuigira wega tukumenya muthuri igagwo mutumia muri atiriri ng'ania wandunya muthina ni mamaguo
na ona tiwari kari yaku nita wafanyi kithiti yango yaku utirarogwo thiko citurarora mbeca rai mbeca muracire ihinda rigana atia neturaigwa ngira trade goko ya mutumia thia moca ni goko mana andu aku ithe mutiracigwa na inyue ma content creator so mundu ucio wa mbere oya thahu ethaha naguo athaha oya ekandu wi mugiro agira acoka agia na kirumi uguo mundu ucio ri kiria ehumba uguo ta nguo ri ni ndiro na mathina megutora mamwatakite ta muici ndari na rucio negutwarithia ngari ya milioni 50 no ndekumitwarithia ihinda inene na niwe kamuraga neguikara mucie nyumba nene muno ya bata muno na nyumba iyo kuu nikuo agaciruringa cio agurite kuu nikuo agathirira bara iyo arakira agithie gwake akaguthirwo ni ngari au agikira nikio turigwo horo indo twicietwo premature death tondu mundu wothe ukua premature death ndari kigongona kia muratina kia njohi ya muratina ikoragwo na nongorio inya na niri ndathimi niyo twitaga ndathimi njohi ya muratina to niri mai ni muoyo niri ukiumaga njuki-ini njuki gia kiro gia gwetha na ndiyaga ni uihorera ritari rithumu ritangihungwo kuma hau kindu gigwitwo niri kigwa ni kiri marungo gikuraga na marungo ni muthuri akinya andu akona irungo riri ari nau no muthuri agayagira tondu anyua njohi na nongorio ya kigwa ri niwe mwiraga riu akamwira atiriri muthuri ai no uthio kiri ni hindi yothe itacio no ciegaire agita ciana na mukakana na atumia yake akamegaira na mugikunda ndikaga wiru na nikio mugikwaga ni gukueta muratina itunda ritu ritukuaga ni ukuru wago ni gukua ni ukuru no ti gukua na miaka 30 miaka 20 miaka 50 miaka 60 lora riu muone thiko ici aria ko ni marathika andu aria nini tondu riu waya muthuri wa your sister waya muthuri kwanje robo ko mune babu wanyu muguciari tondu na mbia ni rakuyo mechama ri urenda ta kwi mundu gathikwa na mbia kotangi haso uthie uri uguthie na nikio ndiraiga atimia na metagwo single mother ne marutagira ngobia muno na ndirigire ndiraiga gutire kindu mwana onongera kuhikia mwana mugatahikia mwana wa single mother no gitwirika ni akiretwo na ndafu tondu kingi matakiriretwo na ndafu toti yothe but 75% ya atimia a single mother ni mararaga ciana na ndafu muno tondu wa mathina cio ni cikuraci na mathina cikamenya muciari ni hasuraga ngai kumbe mami ni kiokiraga thaa 10 agathie marigiti kugira indo nigetha kekere nyeni akigira nyumba thaa 5 etemete nginya kara gikerera andu nyeni ahete nginya moko ta barafu ni undu wakwa mwana ucio nake ri akagia na muciiri ni akahutunza wega turanyitana haya ukuritie irua rihoyagwo ni undu wake bas niguhutĩtie hanini no kenjokere irua rihoyagwo nigetha turathimirwo uru tondu uru niguciaraga na nikio tukoraga mama ithio thie na gatume kiasi na muratina kana thina tuturume tutano na muratina no ya mama uria mukuru no ngikora mama ucio mukuru ni ahonokire muno ndekora wa njohi ri ona ucio munini no anko ena kirathimo giaku tondu riu andu marahingire ciana irathimo cia ciana cio ni undu wa kanitha ma fiu athi wakora mundu akoni mundu mundige manda guku mwarigwa ni arenda kugurwo fiu na murume ni meharia ndu cio ni meharia uria mukumera tondu nikio moka mumere mbeca icio muroiga ri cigirira iha na wewe tondu ruguo ri wina thire coguo ni etitie mukaguo murengeti na kabuti na roreja ithaburi kireta gwa roreja wagurire cigira nduthi uci ni na igethi ori we mundu muroge nginya meciria ona kwa shaitani atangigwitikira tiga kwa ngai gura indo oya indo icio kiu gietitio githiaga kiri kiu gietitio roreja riu rwetitio thiurugure na nguniko yaruo twara na indo cia moyo kuigitoro itithiaga itheri rugamite uguo ni ciumagaragio na ngoima igakitondu githio kineanire gate-ini kana mere ni cingurehete irua rihoyagwo mama tondu niki tondu ma etagwo ma ni hari muciari wetagwo mami mama tata baba shosho guka aciari atandatu muciari wikirumi kire muno ni anko ni mama tondu we warurira na nikio your sister agiciara ni makamuno ni kuona ndu matirikaga ciana cia sister ciao your sister agiciara akoro mundu ucio amuhire ihu ni arega kumuhikia kana ateo kuria arahikite ateo wagiro ni ukawoe ciana icio ucirathime no ciciare na mburi nigetha ucihe rurira na muhiriga itukicia muhiriga wanyu no ru urakora your sister to ni arahikite muraite ni murume aingatwo ndurenda komona matigatuke ni mekugaya mugunda
na mugunda nginya weri ti kurogorete ni kuheo wahetwo mugunda tu waku ni wathoguo tondu nginya your sister oyo ri thigira wake wi kou wake muingata niki wagirwo na ikoro thoguo ni akuhete mugunda ni amwatũranĩirie your sister muiku na kihiko giake ni kiarema muthiathire hanini mwire ciko witu ukahaha akahaha limira ciara handira ciana ciaku marigo meri haria handira githukuma wa matuagire wethi ukoma ni magio kona cia mutu githukuma ugatua haha ngai akũrathima maita matatu na ciana icio wacingata ithiaga na kĩrathimo gĩaku onacio ciĩna hinya tondũ no igagũciara ciĩna hinya tondũ icio nĩ igagwĩtithia mama ũguo mathiaga na kĩrumi maũtigagĩra kĩrumi na nĩkĩo mũrona na tabia kaka mũrakona andũ a Mũrang'a ndikũhitha ngiuga ũguo one kwa gwitũ mũirĩtu angĩhika mũthuri akue mutumia arainũkio araingatwo na ngari ya kũrehete mwĩrĩ wa mũrũme agĩtagwo mũmaraya andũ a Mũrang'a tarai inyuĩ mwĩkĩte ciana mathĩna marĩa mwĩnamo tarai tũburi tũrĩa twĩ kwanyu tarai ũtonga wanyu ũcio mũingata nĩgetha mũũgae rĩ tarai muone ũrĩa hana nĩ tũburi mwĩna tũingĩ mbia cianyu nĩ cia thibitarĩ mbia cio nĩ cia macira kũrĩ mũndũ wanyu wĩ njera na angĩ mathiaga makaga kuoneka ona mũngĩgũra Ngai nĩwe mũragaga acio moingatire magĩthiĩ rĩ we tabayũria we rĩ ũngĩingatwo ũngĩigua atĩa andũ a Ngai mũirĩtu oka na ciana ciake rĩ tiga kũingata mwana wa mwara wanyu tiga kũingata mwana wa mwara wanyu kwa ena kĩrathimo harĩa mũkaribishe nĩ twĩtĩkĩre ikũruta magongona mwana wa mothe twĩkĩre tondũ twarigire magongona twarigire ũndũire witũ na nĩ mũgwĩtĩkĩra reke tũthome kiugo kĩ haha ĩ nĩgetha mũmenye ũhoro ndĩramũhe nĩgetha muone ciugo iria ndĩmwĩraga Jeremia 3:16 nĩ thomaga kiugo gĩkĩ kaingĩ karibu every my content nĩ thomaga kiugo gĩkĩ kĩroiga atĩrĩrĩ Jeremia 3 mweri wa 16 haha ĩroiga atĩrĩrĩ Jehova egũkiuga ũũ atĩrĩ ta rũgamai magomani-inĩ ma njĩra mũtuĩrie ũhoro na mũhoe kĩrĩra kĩrĩa kĩa mĩthiĩre kĩa ũrĩa mĩthiĩre ya tene yatariĩ o ĩrĩa yerekereire nĩguo mũmĩrũmagĩrĩre na cio ngoro cianyu nĩ ikahurũka mũtuĩrie kĩrĩra kĩa mĩthiĩre ya tene ũrĩa yatariĩ mwamenya kĩrĩra kĩu rĩ mũkĩrũmĩrĩre na cio ngoro cianyu ihurũke nĩ cianyu yage ndawa na cia njohi nĩ cianyu yage ndawa hoyai irathimo nĩ cianyu yage ndawa na cia iria kwagĩrĩire nĩ cianyu yage ndawa no rĩu mũrarĩa kĩagararu nĩkĩo ũrona o rĩrĩa baba wanyu araracĩirio ararĩa haramu nĩyo twĩtaga kĩagararu hau no ũratuĩkĩre customer thibitarĩ mũirĩtu ũrahikĩte agaigua ithe nĩ akua na tondũ mũgũnda nĩ mũnene na mbia oka gũthitanga tathikĩre o ndĩrauga kuaga ndaiga mwana wa mwarĩ wa nyũkwa oka mũhe mũgũnda mũhe ha gũikara mũhe wako oka mũhe na kwenda tondũ wa mwarĩ wa nyũkwa no mwana wa nyũkwa ngĩũka akwĩra arenda mũgũnda agũthitangia gũtwara igoti-inĩ atĩ arenda mũgũnda rĩ na mũciari waku nĩ agaĩte rĩ mũtikagiane mwĩra ciko no mũgũnda arenda ĩ ũka na thabĩ tinia mũno ũrĩa ũkwenda ona watina nyũmba ĩno wakwa gatagatĩ nĩ sawa either ake kũu nĩ kaburu wa mũhe either endie ũguo endia mbia icio anyita ũguo ndakinyaga mũciĩ ona ingĩ mũndũ nĩndathiĩ kũigĩra tagũrĩte ndawa ndĩraigua kamũtwe haha ndĩraigua heho ndĩraigua haha anjagĩrĩria ũguo rĩrĩ rĩngĩ ĩyo cancer rĩrĩ rĩngĩ arĩaga icio mũrĩre ũcio ũrĩaga icio ũkarĩa ingĩ agathikwo agatigira mwana wake ciana ciake gatũra ũguo othe mathiĩte thĩ o rĩrĩa tũthomire harĩa ha mbere atĩ ũhoro wa tĩri ũkorwo wĩ mũrume tĩri ndũciragĩrwo mũkũrũ ndaciragĩra tĩri mũrũ wa nyũkwa ngiuga nĩ kũmũtunya mũgũnda na gatambia kau nĩ karoneka mũno marataima mũthuri mũciari arora akoma thibitarĩ mũndũ mokagĩa no njanja agathi magacora na wakiri akadraftirwo irũa rĩega rĩa mũthuri kwĩgaya agacoka agathiĩ na rangi akoithia mũthuri ũcio ciarame ewodi atekwĩmenya rĩrĩa mũthuri akua thikũ na akaruta maratathi baba nĩ agaĩte koni nĩ administrator na gũkũ nĩ ndeka ithano cia mũgũnda nĩ matigĩirwo igĩrĩ magathiĩ igoti-inĩ akaruta wiru ona njanjire no gakĩrĩ mũraika ithe ndegũkĩhũrĩra wiru no rĩa athiĩ koguo ũguo mũthuri ũcio agaĩte ũguo nĩguo kana njanji akiuga atĩrĩrĩ aca katiba ĩrakiuga ũũ no haha hena ũndũ ngwenda kũmũbabanĩrĩra wega mũgũnda ũheanagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ muoyo mũgũnda nĩ wa mũciari ti wa igoti another good example nĩ ndahikia mũirĩtu ũyũ nĩ aciara ciana igĩrĩ ciakwa na nĩ ndamũingata nĩ twatigana pura nĩ athiĩ na tũrĩmagia mabuti na kũhaco ndamũingata twatigana we nĩ athiĩ anjia maica make na ndanjia makwa na ndahikia mũirĩtu ũyũ
na Ngai kwa munyaka Ngai aturathima na twagia indo biũ na twatherema na ciana ciakwa cia thoma kwa munyaka thiũkiri-inĩ mutumia ũrĩa na ciana iria ciake igĩrĩ ndamatete rĩ moke mathitange family ĩno yakwa nĩ marenda indo na mathi igoti-inĩ na indo nĩ maciakwa cioneke na maheane igoti tareke ngwĩre matiheagwo gũtirĩ kĩndũ kĩmwe maheagwo nĩ igoti na kawatho gakathondekirwo 2010 na nĩ karĩte mĩciĩ mũno aheagwo indo nguo tondũ he indo cia mũndũ mũkuũ niĩ ndaregete mũrĩ indo ciakwa ndĩ muoyo mwaheo nĩ igoti indo cia mũndũ mũkuũ ũguo mwahe indo nguo nikio ũraheirwo nyũmba Edon Home ya milioni 200 mũramendia milioni 8 to mũtirĩ na ruo nayo ũragũra V8 ya milioni 13 ĩgũkũragĩra survey harĩa survey highway theka highway ĩkũkĩra payment mwena ũrĩa ũngĩ ũnyuĩte makari makwĩte kũmenya to nĩ indo nguo imũragaga mũgathira to nĩ indo nguo. Yes, uria tu brother. Thank you sana Apostle wa Muhegu ni njĩtagwo Ng'ang'a wa Wangũi kuma kwa Jema TV na kĩũria kĩrĩa ingĩenda ũnjokerie nĩ atĩ hihi nĩ wega mwanake gũkorwo akĩhikia mũtumia wĩna ciana? Thank you so much. A very good question. Jeko Wambui, thank you. Na Ũgĩkũyũ-inĩ tigana andũ mahĩtirie. Ũge Jeko Wambui? Ng'ang'a wa Wangũi. Mũgĩkũyũ-inĩ rĩ mwana wa kahĩĩ ndehĩtanagia na nyina. Wakoragwo arĩ kũruta nyina nguo, mwana wa kahĩĩ ehĩtanagia na gukawe. Na ngũcokerie kĩũria gĩaku, is a good question. Mwana akoragwo arĩ kĩrathimo na mwana nĩ ũtonga. Na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ũtonga wa naihenya na mũnyaka wa naihenya ta mũndũ ta mũndũ ũhikagia mũtumia wĩna mwana kana wĩna ciana. Wambe nyite ũguo. Niĩ njĩraga andũ ndũkanahikie mũirĩtu ũtarĩ mwana ona wĩ mwanake. Etha mũirĩtu wĩna mwana ũmwe kana igĩrĩ. Kairĩtu kau ahiki gatarĩ mwana nĩ gegũkũgia. Na nĩko tũtũraga thimũ-inĩ. Tũchataga Facebook acaragia nake. Na TikTok machataga. Na kwa Messenger. Na kwa nyamũ icĩtagwo himo. Nĩngĩ icĩtagwo hi-fi. Macaragia atumia, macaragia arũme. Kairĩtu kau nĩ gegũkũgia to gatirĩ kĩndũ kĩrakagia. Mũngĩenda mũtumia akwende na kairĩtu mũirĩtu gathiranga ndangĩkuonera wendo brother. Wendo ũcio mũkobe mũheagwo tu aingĩ mũgegerwo tũthumuni twendo tũingĩ mũkobe mũrĩ aingĩ. Na nĩkĩonaga ndangĩtĩkĩra hutie thimũ yake. Teka ũguo ĩ. Nĩgetha meturutura tũmũchitaga rĩ. He kana nyona TikTok-inĩ tu wa mũganga. Ĩkoragwo mwanake makĩra mũirĩtu ĩkamũigĩra gĩcuka kana ĩgaita coka. Ĩkamwĩra kama unajua uchiti huyu mwanaume fuka. Sasa wa mganga nini? Usitisha wangwana. Kama unajua uchiti huyu mwanaume fuka hii. Gũtirĩ mũirĩtu ũrĩa warũga. Kana makona kadenge marake akti no matimenyaga kadego kama nini wewe ni unasumbua hawa. Jabu yake je kwa yeye huyu anamwambia hata huyu demu wangu ananicheat. Huyu hebu imagine yakuja kuniambia ati na cheat huyu bwana yangu. Ali akaratire unawatetea na kaitoro kama hugaga karatire. Kama unajua hucheat fuka hapa. Hapa. Kuvuka hapa aro akagwa. Kwa mtu oi babe na kucheat. Tutire nitwakuchiti. Ũngĩenda wega hikia, ũngĩenda gũtonga na mathaa na Ngai akũrathime no kuhĩrĩrie Ngai. Hikia mũtumia na mwana ona akorwo nĩ 2 kana 3. Mwana kwanja waraikia mwana wĩna ciana 3 menya mwerĩ efai. Ũmenye we bithi ya wana nĩ wehereire. Ũyũ ũngĩ wĩthirire bithi ya wana tu nĩ wehereire na mahũthĩro make. Hatirĩ na vyo raruta. Mwana ũcio thiri ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe. Mũtumia ũcio ka ũmwende na wende ciana ici ciake. Na go surprise ũrararagĩra ndũngĩrarĩra. Kegwe ngerekano ĩmwe. Kegwe karugano tigira ni true story. Kada ya gwitũ twathoma nayo high school. Kada ĩyo rĩ yandĩkĩtwo petrol station-inĩ petrol attendant. Ĩkĩhikia mũtumia ena ciana 2. Makĩhĩtania. Mũtumia agĩthiĩ agĩciara ciana ingĩ 2. Agĩcoka ndaĩrwo tha ikarĩtwo nyũmba-inĩ rĩ. Mũtumia agĩcoka na ciana 4. Kana ndiĩhikanĩte ikarĩte o ũguo. Magĩcoka na ciana 4. Hĩndĩ yarĩ ofu. Macoka na ciana 4 rĩ. Ndamaingatire. Ndakwa true story. Ona ndĩinĩte mĩaka 10 story ĩyo. Mwanake ũcio oimire akĩanjia kũhanga kĩrĩa andũ aya mekũrĩa. Na ũrĩa andũ aya megũkoma
akihanga akienda na drodi aheo kanyumba kanetwo ni andu akena macokana ni aingi. Let me tell you, mwanake ucio akiroka wira the following day athire apromotetwo from pump attendant to manager. Na akiheo muciĩ utigo ria aroete akiheo muciĩ ni kambuni na waguikara na ngari yako mukuaga na mutero wake ugithie. Ngwenda kuga atiriri, kuhikia mutumia wina cira ni utonga, bata wende ciana icio ona watakikana kuuri ni kuaciaritwo. Okay, thank you sana. Na kiuria kia mwisho kile ingienda ukuria ni kana hihi mwanake kana thaici kuringana na mahinda uria macenjetie Apostle, anake marakorwo makiuga age is just a number. Ni wega mwanake kuhikia muiretu mukuru kumukira? Ni ngurito kirio kiuha hana mbiga atiriri, ti wega kuhikia mundu mukuru gukira uguo. Kone miaka 2-3 au ni another case cio no mukwaniriria wana to no ria we 4 na kali aria 6 na 7. No mundu mukuru ri tigana nake kuu ni kuguria nyukwa nguo tuiguithania ngera kwa idap ngwenda kuga atiriri ni ndacomoca ngatho muno ni guka. Thank you so much. Jitagwo Apostle wa Muhehu. Ungithie YouTube kana nenda kana TikTok kana Facebook ni ukunyona jitagwo Apostle wa Muhehu. Namba yakwa ya thimu ni ndangathaga njugo ekoro 0718 68 76 76. Njiraga andu hurira thimu twaranirie nigetha ngora tukwerana gutie magona tungirutira thimu-ini. Nie ndi murutu wa magongona o mothe na ndi mutarani na wajita kwanyu mucinjoka ndi mwaririe ningamwira haria thina uyu ukiire ni tukahathondeka haria thina ukiire urukiragira nekei tunine mirimo na ndwari na ikuo na mathina micii. Andu makoo manyitete utongo u no ta utongo wanyu wothe wi thibitari uri ungi urorete njera mwina mundu wanyu turaga njera heri tware nyu turariohagwo kwanyu kwiri twari uraga ni to ni mwateire mbugu he mundu aciritwo na mbugu mugicite mugicikia rui nikio mukwe mundu kuana na rui. Ngwenda kumwira atiriri ura ithimu ni tukwaniria nie wanyenda njikaraga Embu na gwakwa gutiukagwo na nie kanitha ndahingire to ndanogirio ni wira wa ndonire riu nyambe ndio utunya andu ringi na ngira ndatunyite ndi moya muno mundekere basha icio na icunje icio tigai basha icio na icunje icio enda Ngai akurathime ri ta twarira muthini kana mundu wina thina gwake kana mundu waite kuria mana winge tuthukuru thio murire kana mundu wina thina thio murutire mana Ngai akurathimaga hau ngarikia ngoigo ora thimu tukwaniria nie njekagirwo ngari maguta ngoka na ndoka akotigo na ndiraruta akone ndoka kwaraniria nigucanjaga 2,000 cia consultation tondu ngari yakwa ndegikiumagara icoke muciĩ na mahindi ma ngui na ndina mugata wa mwana. Njitagwo Apostle wa Muhehu, ora thimu ni tukwaniria ni ndimwendete. Thank you so much.